Aikari a Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria na ataaramu a maĩ arĩa mangĩhota kũmenya kĩhumo kĩa maĩ marĩa makoretwo magĩkunũka na thĩ, makiuga matiumanĩte na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ ici. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kũhũrana na mogwati mwena ũyũ Ann Njenga nĩ atĩ Kauntĩ ya Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa marakorwo maumanĩte na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura na kwĩyonganĩrĩria na marĩa marakunũka na thĩ noguo kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ. Maji bado ina flow na imechimba njia yake. Kwa hivyo pia tutakuwa tuna engage some other experts. Ni kwa where Warma wameshafika, walikuwa huko juu wakitest ni nini imefanyika, kwa sababu this is very very abnormal. Na pia tutawasiliana na experts wetu wa county. We have the water department and I'm sure they will be arriving here anytime soon na wakuje washikiriana na Warma ndio tujue exactly, kwa sababu venye hiyo area inaonekana ni kama mto imejitambulisha kwa ardhi. Maya mokĩte o rĩrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 400 irĩkĩtie gũthamio nĩ mũiyũro wa maĩ thutha wa ndemu ya Marumanet na Eburu kuna ũtukũ gatagatĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ nacio, aikari makiuga matirĩ magũmĩrwo nĩ mũiyũro ta ũyũ. Ni jambo ambayo ilitustua sana, hatujawahi kuona jambo kama hii tangu tulipozaliwa. Amwe a arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ maugĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia hĩndĩ ya mwanangĩko ũyũ, magĩtarĩria ũrĩa kũragĩire na mũrurumo mũnene na kũhata kĩndũ gĩothe nginyagia mĩmera ya irio ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ yao. Tulipotoka kwenda kuangalia, tulifunikwa na maji tukakuwa katikati. Sasa ile tunaanza kukimbishana nayo, imeanza kutufunika, kila mifugo pia imeanza kuzama ndani ya maji. Harakati hatukulala mpaka asubuhi. Unavyoona mashamba yameharibiwa kweli kweli kabisa, vile ambavyo hatujui tutakuja kukava haya maneno lini. Gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na iria rĩa Naivasha na rĩa Naikuru nĩ morĩtio gũthamĩra kũrĩa gũtarĩ na ũgwati wa mũiyũro, kuona hĩndĩ o yothe maria maya no makorwo makiuna, makĩrĩkana nĩ marĩkĩtie kũiyũra kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Tutawaondoa hapa, watafutiwe pale kupitia kwa chief, waende wakae ile primary school iko na sisi pale, ili kama kuna maji itakuja tena usiku isiweze kuwa na madhara ingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.